Nĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrugũrio gwa thothaiti ya arĩmi a makorobia ĩrĩa ĩretwo Lima Linda Marketing Cooperative, kũrĩa arĩmi matanyihĩire 700 marĩkĩtie kũnyitana makiuga atĩ nĩ matuĩte itua rĩa kũhũgũkĩra ũrĩmi wa makorobia thutha wa ũrĩmi wa macani kũmatigana mĩtangĩko mĩingĩ. Gĩkundi gĩa Kimani Mumbi Foundation nĩkĩo kĩhotithĩtie arĩmi acio gũcokanĩrĩra na kwĩyandĩkithia kĩama-inĩ kĩu nĩguo kũhotithia arĩmi kwendagia makorobia mao marĩ hamwe na makahotaga kũgũragĩrwo na mathogora mega. Muoroto witũ nĩ mũrĩmi ahote gũkorwo akĩongerera ciringi thĩinĩ wa mũhuko wake na tũkorwo tũkĩendia hatarĩ mũndũ wa gatagatĩ ũratũrĩra ho tũkahota kwenderia tũngĩhota ona twenderie nginya consumer nĩgetha tũhote kuona ciringi ĩyo ĩthiragĩra haha gatagatĩ ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mũhuko gwitũ. Ningĩ tũrĩ ingĩ noguo tũgũkorwo na bargaining power nene thĩinĩ wa wendia witũ wa matunda maya. Anthony Kimani wa Mumbi ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩu aratarĩria atĩ muoroto wake mũnene nĩ kũnyitĩrĩra thirikari gĩtugĩ-inĩ kĩmwe kĩa ũthii wa na mbere nĩkĩo kĩa ũrĩmi wa biacara, kana ona nĩguo kuonia arĩmi bata mũnene wa kwĩingĩria ũrĩmi-inĩ ũtiganĩte ũrĩa ũngĩmarehera mbeca na mahote kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Macani makoretwo predominantly nĩmo mararĩmwo kũndũ gũkũ, nĩmo andũ makoretwo magĩtegemea. No kahinda nĩ gakinyĩte nĩma nĩ wega tondũ macani nĩ mekũgĩa mbeca, ndauga thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtingĩrĩria mũno reforms cia sector ya macani nĩgetha mũrĩmi wa macani ateithĩke, na agĩteithĩka ongererwo kĩndũ kĩngĩ. Nakĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũmere nĩ wega kũrĩma macani, no thĩinĩ wa ũrĩmi wa macani nĩ mageria gwĩciria ũhoro wa kuongerera kĩndũ kĩngĩ, nĩ mecirie especially ũhoro wa kĩndũ gĩtwo ikorobia. Nake mũtongoria wa thothaiti ĩno John Mwangi aratarĩria atĩ makinyanĩirie rĩciria rĩu rĩa gũthugunda kĩama thutha wa arĩmi kũgũragĩrwo makorobia mao na thogora wa igoto. Tũrageria kũmonia ũrĩa mangĩnyitanĩra meta kĩama gĩa andũ arĩmi a makorobia ũrĩa mangĩteithĩka nĩgetha makahota kwarĩrĩria ũhoro wa thoko ciao, makahota kwarĩrĩria ũhoro wa quality ya kĩrĩa mararuta, nĩgetha mahote gũkorwo na vision imwe meta arĩmi a makorobia, handũ ũrĩa moka magakorwo nĩ mũndũ akamagũra ikorobia rĩmwe akagũra ũru na ti mahĩtia macio ũragũra, no nĩ gũtuĩka onake harĩ cost aragĩkĩra ho. Na arĩmi arĩa meyandĩkithĩtie ta memba gĩkundi kĩu marĩ na mwĩhoko mũnene wa kwendagia makorobia mao na mathogora mega. Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ twaingĩra gĩkundi kĩu kĩa Rima kĩrĩa kĩrĩtũhotaga gũtũgũrĩra makorobia maitũ na njĩra njega na tũkahota gwĩkĩra mbeca njega mũhuko itũ na tukaiganĩra. Makorobia kũndũ gũkũ no mahote gũ produce a lot of avocados tondũ mena resources njiganu na mena mĩgũnda mĩiganu na mena know-how njiganu ya kũruta makorobia maiganu. Kĩrĩa matararĩ nĩ ũnyitanĩri ũcio makahota gũ produce marĩ kĩndũ kĩmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ.